Amemba a Thothaitĩ ya Gĩthũngũri arĩa nĩo ene kĩganda gĩa Fresha nĩ matabanĩtie mũcemanio wao wa o mwaka nĩguo kũhĩtũkia mwerekera wa ũrĩa ũtonga wao wa birioni 3.9 ũkũramatwo. Nayo ĩrongerereka kuma 8.1 billion mwaka-inĩ wa 2020 2021 nginya 9.3 billion mwaka-inĩ wa 2021 2022. Wongerereku ũcio nĩ ta wa 1.1 billion. Thengia ya moritũ marĩa makoretwo makĩgerera, arĩmi aya nĩ mahotete kuongerera iria rĩao kuma rita mirioni 81 mwaka mũthiru nginya rita mirioni 87, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie kuongerera ithũkũma rĩa kambuni yao na ciringi birioni 1.1 mwaka ũyũ. Iria rĩa Gĩthũngũri mwaka ũcio ũrathirire kiro ĩrakinyirie ciringi 47, ũngĩongerera ciringi 2 iria twaheirwo bonus, na tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakĩgũragĩrwo 45. Tũkĩciragia ũhoro wa gũthiĩ kwendia na nja, tũtiambĩte kũhũnia iria rĩrĩa Akenya marenda kũnyua, na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtigithia Akenya iria tũthiĩ tũgethe thoko ĩngĩ na nja. No nga hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo na iria rĩingĩ tũthiĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũngĩthiĩ gwetha thoko na nja. Rĩu arĩmi 27,000 nĩ mekwamũkĩra marĩhi ma njoherera ya ciringi 2 harĩ o rita ya iria, na oho njoherera ya ciringi ĩngĩ 1 na mang'otore 15 harĩ o share. Ahotire kwambatĩria marĩhi ma iria kuma Kenya shillings ciringi 41 na thumuni nginya Kenya shillings ciringi 45. Tũtirarũgamĩra hau, kuoneka kĩndũ no tũrĩmuongagĩrĩra. Na kuona thogora wa irio cia mahiũ ũkoretwo ũrĩ mũigua harĩ arĩmi, marendekithia hamwe na mangĩ thothaitĩ ĩno yanjĩrĩrie kĩganda kĩao gĩa gũthĩa irio cia mahiũ. Twakirwo kĩganda na tũtikegũmire, tũthi kahora kahora, kĩganda gĩgũtũthondekera irio cia ng'ombe na thogora wa raithi. Tũtikũria kuongerera thogora wa iria ĩ, toguo maratwĩrĩra atĩ nĩ tũkũhota kũgĩa na kĩganda gĩa gũtura irio cia ng'ombe. Icio nĩcio itũgũrũkĩtie. Thengia ya moritũ marĩa makoretwo makĩgerera ũrĩmi-inĩ nĩ atĩ arĩmi aya nĩ mahotete gũkorwo makĩongerera mũigana wa iria rĩrĩa mendetie thothaitĩ-inĩ yao, nayo thothaitĩ ĩno ĩgakorwo ĩkĩheo ngerenwa na gũtambũrwo nĩ kũramatwo wega na gũthondekera arĩmi baida thũgũrĩ-inĩ ya iria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.